Yes, doka kuira mufara. Tumuvara. Muvara atia. Mufara sio dakwira. Wiku. Gutwarithia waingira rũgiri-inĩ waka thutha wa nyũmba. Rĩu nĩ ho rĩ. Nĩguo ndĩreciria ndũkĩrĩ haha tũrĩ. Na kawe ũtwaraga mũbara? Nĩ ndwara mũbara ndũĩ. Ndiũĩ. Ndũrĩ woria? Kũũria atĩa? Ka nĩ ndĩũtwarithagia? Ndĩrakĩũria nĩkĩ? Nguga nĩ riboti ũkwendaga ya kũmenya kana nĩ ndĩũterebaga. We ũkĩrĩ kairĩtu? Gũtakĩrĩ handũ herĩtete tĩrĩtu tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtwara mĩbara. Ndũĩ nĩ kũrĩ indo cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu? Takĩ ũguo? Mĩbara, mĩbira, ngari. Icio ũraiga nĩ cia tũirĩtu kana? Icio nĩ cia boys. Indo ciothe nĩ cia twĩkire citũ. Ũrenda kũnjĩra we wĩ mũnini ndwahũraga ucu? We tiga maũndũ mau. Ta njĩra kwanja nĩ waũ mũbara ũcio? Nĩ witũ na baba. Baba wanyu? Nĩ witũ nake. Katwaraga mũbara? Ndaiga gũtondũ nĩguo atwaraga aigana taniĩ rĩu akĩũndigĩra rĩu nĩ niĩ ndwaraga. Rĩu ndatwaraga? Aca rĩu nĩanenahire akĩũndigĩra. Nĩ wa rangi ũrĩkũ? Tũkoragwo na rangi mũru mũno mũno ũkoragwo na tĩri. Nĩ gĩko? Nĩ gĩko. Okay. Ĩ wawaga? Ndingĩwaga tondũ waingĩra gũkũ no ũkorio indo ciaingĩra gũkũ nĩ ciũraga. Okay. Rĩu na kũu mũbara woka rĩ, rĩu no ũingĩrie nyũmba gwitũ ũcoke ũgere mũrango wa na thutha na ũkũgera bedroom gwitũ? Ndirĩ na thĩna o naguo nĩ ngũgera. Bedroom gwitũ tingĩragwo nĩ mũndũ. Tikuo mũkomaga? Nĩ kuo ĩ. Na nĩ kũraiga atĩ gũtingĩragwo nĩ mũndũ? Nĩ ithuĩ. Ndũkĩreka nyingĩte ndĩwoe? Thĩna nĩ kĩrĩa nĩwe kũingĩra na thĩiniĩ gwitũ. Kakwe nakĩ? Tũrĩ na nguo? Nĩ nguo ĩ. Reka nyingĩte ndĩwoe woi nĩ gũcindana tũgũcindanaga na nĩ ngũhotwo. Kũhotwo kĩ? Tume na mĩbara ya macindano. Okay. Kana ũkĩwoe ũne? Niĩ nyite mũbara? Ti ũtware ũne. Kĩamenya nĩ atĩa? Na kau ti kamũtugo kega. Nĩ sawa. Weyugithia nĩ sawa we. So Nyarigi, the baby was left under your care so you can look after her. Yes, but I was not told to restrict her from doing anything. What were you supposed to do? I was told to look after her. And so?